Nĩ aikari a itũũra rĩa Werũ Mũũru maihũirwo nĩ kĩmako mothiũ-inĩ mao thutha wa mũndũrũme ũmwe gũkua na njĩra ĩrĩ na kĩriga. Kũrerĩkana mũndũrũme ũyũ aya gũkorwo agũthirwo nĩ thitima ĩrĩa ĩtambĩtio rũgiri-inĩ ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirio nĩ wongerereku wa ũici wa mahiũ na ũguo andũ aingĩ gwetha njĩra itiganĩte cia kũgirĩrĩria ũici mĩciĩ-inĩ yao. Ĩyo ĩgĩkĩrwo ndĩkagĩrwo ĩna intention ya kũraga mũndũ no nĩ njĩra ya security tondũ gũkũ kwa my brother nĩ kwĩrĩgĩte kũhingũrĩrwo mbũri kũu na agĩthiĩ akĩripoti ena OB. Gũkũ gwakwa gũkũ kwĩ rũgiri rwa iga nĩ gwakwa nĩ kwĩrĩgĩte kũbunjwo nyũmba cia ciana ciakwa na ikarutwo indo na ndĩna OB. Mũthuri wa itũra rĩrĩ gwake nĩ kũiyĩtwo ng'ombe maita mana ona nĩ harambĩ tũramwĩkĩire. Mũndũ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo tondũ ũndũ ũyũ ndũrĩ woneka rĩngĩ rĩu tuona haha thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ witũ. Rita rĩngĩ andũ mathiaga makĩũhĩgaga nĩ twagĩa na ũgĩ, mũndũ agĩkĩra security gwake agekĩra kĩmenyithia harĩa bara-inĩ nĩgetha andũ makamenya kũndũ kũu kwĩna security o yothe ĩngĩkorwo kana nĩ CCTV ĩngĩkorwo akĩgitĩra nayo na mũndũ ũrĩa ũkũgerera hau akamenya no e mwaganu kana atarĩ mwaganu no akorwo akĩoneka. Ikinya rĩao rĩa kwĩgitĩra rĩaumanire nao gũkorwo matabanĩtie mĩcemanio mĩingĩ ya ũhagũku wa ũgitĩri ĩndĩ thĩna ũyũ no ũrathiaga na mbere na hau nĩho makinyanĩirie o mũndũ aigĩrĩrĩke harĩ ũgitĩri wa mahiũ make makĩria mathaa-inĩ ma ũtukũ. Tukirwo andũ memenyerere na megitĩre tondũ gũtirĩ aici arĩa maraiya itũra maimĩte o kũ ũguo andũ magerie njĩra ciao cia kwĩgitĩra. Ũguo niĩ nĩndĩrona mũthuri ũyũ kĩndũ kĩmwe gĩtũmĩte ekĩre thitima rũgiri-inĩ rwake nĩ tondũ nĩ twerirwo twĩgitĩre onake arĩ thĩinĩ wa mũcemanio ũrĩkũ na ndũngĩhithũria thiri yaku atĩ wĩgitĩire atĩa nĩgetha mũici oka ũmũnyite tondũ we ũngĩrora harĩa ekĩrĩire rũgiri ekĩrĩire harĩa ciugũ ciake cirĩ. Ngwĩciria akĩinũka rĩ hihi tondũ arakĩrĩ mũrĩu rĩ ũrĩa mũndũ agĩtirihũkaga rĩ arakĩnyita thitima ngwĩciria ekĩrĩte nĩ ũndũ wa ũici wa ng'ombe no rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ ndangĩkĩrĩte thitima kĩrĩ angĩkĩte kiugũ-inĩ tondũ kiugũ kĩ haraihu na njĩra harĩa ciana ici cikaga atĩa cigeraga. Mwĩrĩ wa mwanake ũyũ ũtwarirwo mocarĩ-inĩ ya Uplands wetereire ũthuthuria makĩria gũtabanio gũkũ maabitha a borithi kuma Rari makĩambĩka ũthuthuria wao. Borithi marute wĩra wao mĩkora ĩhĩtanwo nayo tondũ yanyitwo rĩ mĩkora ĩngĩgĩthira rĩ ũngĩcoka ona ũgĩtinda ũgĩkĩra thĩgĩngĩ thitima yake ũngĩtinda ũgĩka maũndũ make maingĩ ma kwĩgitĩra ũguo anja nĩ mĩkora ĩhĩtanwo nayo ĩnyitwo na nĩgetha itũra ritũ rĩgĩe na thayũ ũici wathira. Ũici wa mahiũ ũrĩa wĩhĩrĩirie itũra rĩrĩ rĩa Werũ Mũũru nĩguo ũcũngĩrĩirie aikari gũkinyũkia makinya mahiũ ma kwambatĩria ũgitĩri wao kĩũmbe nĩguo gũkorwo makĩnyihia ciĩko ici. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia.